Mĩhang'o ya gũthũrima wĩyandĩkithia wa Kenya mũbango-inĩ wa NIMS nĩguo kwĩgwatĩra huduma namba no ĩrathiĩ na mbere kaunti itiganĩte, mũingĩ ũkĩyumagĩria gĩkĩ arĩ kiumia gĩa kerĩ. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari irathĩro rĩa bũrũri Isaiah Nakuru nĩaugĩte gĩcigo gĩkĩ nĩkĩandĩkithĩtie makiri ma andũ na namba ĩno yahota kuongerereka na njĩra nene rĩu thukuru irĩ hinge. Hadi wakati huu tumeandikisha watu wengi zaidi ya karibu 1300 katika region. Na hiyo ni dalili safi kwamba wananchi wameitikia wito. Nakuru nĩaugĩte atĩ wĩyandĩkithia ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio kahora na kũria arĩa mahetwo wĩra wa kwandĩkithia mũingĩ magerie kũhanyũkia amu no kinyagia ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩria thikũ iria iheanĩtwo itanaikĩrĩria. Wameunga mkono kikamilifu na tutafikia kile kiwango ambacho tutatarajia kufikia, na ikiendelea hivi baada ya siku 45 ambayo sasa imekuwa less than 45 tutakuwa tumemaliza kuandikisha watu wengi. Onĩorĩtie makanitha kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ na matige kũhenia mũingĩ atĩ namba ĩno nĩ ĩrĩa yeranĩirwo kĩrĩkanĩro-inĩ ya 666. Tumekuwa na watu ambao wanadanganya watu dhana kwamba hii namba ni ya shetani, ati namba 666. Hakuna namba 666 tapiano hapa. Wale wanaoeneza ufumi ni wanataka tukupotosha watu. Akenya rĩu nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia nĩguo mamũkĩre motungata ma thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nyambura wa Maina.